kuri family yake iria yugite merirwo mwiri wake wonekire tariki 19 thikũ igĩrĩ tu thutha wake kwaga kuma Mlolongo kuratuĩka mwao akuire thutha wa gũikio rũĩ. Arũĩrĩri a ihoto cia o mũndũ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo nĩ mathĩte na mbere na kũmithia ũnyitani wa mĩgwate ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio. The responsibility is still with the National Police Service. It is up to you to tell us what is going on in this country. Do you have control of what is happening? If it's not you who is abducting these Kenyans, then who is abducting Kenyans? Who is killing these Kenyans? And it's your responsibility to investigate and bring those parties to book. Maya marahanĩka rĩrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa rũhonge rwa ũtuĩria Amin Mohamed mekinyĩtie igoti-inĩ makĩendwo gũtarĩria kũrĩa atatũ acio marĩ. Found before this court that we have none of them. That the missing persons are not under the custody of the National Police Service. Rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtwo na Akenya nĩ nũ ũranyitana mĩgwate na arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ nũ manyitĩte mĩgwate. This is of course part of the list of people whom IPOA was investigating, those who were abducted, and we have now sent our rapid response team to go to the mortuary and find out from more in terms of what has happened in this matter. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwarĩ wa Nyũtũ. Wakarura nĩ riboti tũgũtwara nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo. Kwĩna mbara ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio na president wa bũrũri wa Rwanda Paul Kagame nĩ arutĩte mũkana wa kũrika mbara-inĩ na bũrũri wa Afrika ya mũhuro nĩ kũnyũrũria kĩrĩa bũrũri wake ũtũgĩtio gĩa gũkuruhanio na kĩhumo kĩa mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo DRC ĩrĩa ĩtuthũrĩte wagagu thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Kĩgomano-inĩ kĩa mwanya kĩa atongoria mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro kĩrĩa kĩretanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mabũrũri maya EAC President William Ruto nĩ kĩragomeirwo nĩ president wa bũrũri wa Congo Felix Tshisekedi. Na Kagame nake ndanakorwo kĩhitha marũrũ make agĩthingĩrĩria atĩ arũi a gĩkundi kĩa M23 matiumĩte bũrũri-inĩ wake wa Rwanda. Na torĩa wa Irwa Nyambura aratarĩria ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma mũhuro wa Afrika maracemania mũthenya wa Aramithi nĩguo methe kĩhonia gĩa gũtũũra kĩrĩa kĩgomeire Congo DRC. Thaa 3:30 cia ũtukũ mathaa ma Kenya nĩrĩo kĩgomano kĩa mwanya kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro rungu rwa rũgamĩrĩri wa President William Ruto kĩratabanĩrio rũrenda-inĩ. Thengia wagagu ũrĩa ũrarigicĩirie gũkinyanĩra gwakĩo kĩrarehire hamwe William Ruto wa Kenya, Samia Suluhu wa Tanzania, Yoweri Museveni wa Uganda, Salva Kiir wa Sudan ya mũhuro, Hassan Mohamud wa Somalia, Paul Kagame wa Rwanda na Evariste Ndayishimiye wa Burundi. Your Excellencies. Kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ gĩa kwarĩrĩria itharĩkĩra rĩa gĩkundi kĩa M23 kĩrĩa kĩgwatĩire mwena wa irathĩro rĩa Congo DRC, no President Felix Tshisekedi arakĩgomera na aracagũrire kwarĩria bũrũri wake na gĩfaranja agĩthingĩrĩria atĩ Congo DRC ndĩkũguoyohio nĩ ikundi iria ciranyitwo mbaru nĩ thũ. Les forces de défense du Rwanda. President wa Rwanda Paul Kagame ndanahitha marũrũ make thutha wa bũrũri wake gũkuruhanio na mũbango mwario wa kũnyita mbaru gĩkundi kĩa M23 akĩnyitĩrĩra atĩ Tshisekedi nĩwe ũremetwo kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wake na arahitha ũtingiaru wa kũremwo gwake na kĩgwatio kĩa Rwanda. M23 are not Rwandans, please. These are Congolese, and one time he accepts it, then another time he says no, part of it is yes, and then the other part is from Rwanda, and these are the. He keeps on going. And how do we, leaders of our own countries, accept this to go on forever and just accept that we shall be manipulated by Tshisekedi or whoever is supporting him?
akigomera kigomano gĩa atongoria a mabũrũri ma EAC, Tshisekedi akoretwo akiuga atĩ ndegwĩtĩkĩra gũcirithio nĩ andũ mena maũndũ mao kĩũmbe maratindĩkĩrĩria mbara-inĩ ĩno, mũno akĩorota Uganda na Rwanda, ũndũ ũmwe na Kenya nĩ kuonania ũrĩa ĩrenderera. Rĩu eranĩire kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa mabũrũri ma mũhuro wa Afrika kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio aramithi ĩno. EAC inyitĩrĩire atĩ nĩ kwagĩrĩire gũtabanio kĩgomano kĩa naihenya gatagatĩ kayo na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya mũhuro nĩguo kĩhonia kĩa naihenya kĩonekane. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kũngana kwa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩrauga nĩrĩkĩtie kũrekereria mbeca cia gĩthomo kũrĩ mathukuru. Mbeca cia ica ikuhĩ arĩ mũigana wa ciringi bilioni 14 mũno makĩria kũrĩ thukuru cia secondary iria irarekereirio mũthenya wa Jumatano tarĩki 29 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Belio Kipsang ũrĩa arutani a secondary kũhĩtũkĩra kĩama kĩao gĩa KUPPET monekete gũkorwo makĩamũkĩra na nganja makiuga angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ wama, mbeca iria itũmĩtwo mathukuru-inĩ matiganĩte nĩ igũkorwo ikĩhũra gĩthomo njeki na njĩra nene na kũgiria mathukuru kũhingwo kumana na wagi wa mbeca. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Belio Kipsang ekinyĩtie thukuru-inĩ wa JSS wa Moi Forces Academy kũrugũria irathi 3 cia arutwo a grade ya 9 iria waki wacio ũkinyanĩirio na ũnyitanĩri na ministry ya gĩthomo. We are the CBC passports. Yes. Gũkũ nĩ kuahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgacĩrithia gĩthomo, akiuga nginyagia rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mbeca itanyihĩire bilioni 30 cia gĩthomo kũrĩ thukuru cia mũthingi, JSS na cia secondary. Last week we released capitation for our junior schools, 15 billion shillings. Last week we also released capitation for our primary schools at 4.6 billion shillings. We have just released yesterday 14.3 billion shillings for our secondary schools as tranche 1. Mĩario ya Belio na thengia wa gũkindĩrwo nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura akiuga nĩ mbeca nĩ itũmĩtwo thukuru yamũkĩrĩtio na nganja nĩ kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kĩrĩa kĩerega kũruta mũkana wa kũhinga mathukuru, thirikari yaga kũrekereria mbeca gũgĩkinya mũthia wa kiumia gĩthiru. Last week the minister sprinkled some money to primary schools and junior secondary amount to 19 billion, but left out the secondary schools. But finally today he has announced that he has given out money to education sector. We are hoping that the minister will live to his word and the money will hit the account by the end of tomorrow. Ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩa JSS, Kipsang augĩte irathi 15,000 harĩ 16,000 iria ciatanyĩtwo gwakwo nĩ irĩkĩte na nĩ marĩ na mũbango wa gwaka irathi ingĩ makĩria kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatatũ. Having done another assessment, we realized that we needed another 7,000 classrooms. I want to affirm today that we have mobilized the necessary resources to be able to build 7,290 classrooms. Hamwe na ũguo arauga thirikari nĩ yarĩire mĩbango yothe ya kũharĩrĩria gĩthomo kĩa grade ya 10, arutwo aya marĩ grade ya 9 makĩingĩra thukuru-inĩ cia secondary kũrĩa magakorwo makĩoya mĩerekere ya mathomo matiganĩte kũringana na kĩrĩa mohĩgĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Kũgana kuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harry Kimutai augĩte nĩ megũteanĩria cira ũrĩa ũrahandĩirwo Grace Njoki ũrĩa wathitangirwo nĩ ũndũ wa gũtumũra gĩcanjama ofici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kiumia kĩhĩtũku nĩ ũndũ wa gatithio mũtambo-inĩ wa SHA. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa speaker wa bunge Moses Wetangula gũtara ministry ĩno kuoya ikinya rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Kimutai egũcokagia ciũria mbere ya ambunge thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha. Ngige wa Nyamũ nĩ kuo tinda na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie.
Gĩikaro-inĩ kĩa mũthia kĩa ambunge mwena wa Naivasha kũrĩa mũbango wa ũrigiti wa SHA wĩigĩrĩirwo metha-inĩ ya mĩario gatagatĩ ka ambunge na maobitha kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mwandĩki mũkaru acũngĩrĩirwo kuga nĩ megũthengia cira ũrĩa ũgũmĩire Grace Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 61 ũrĩa waikirio ngono kiumia gĩthiru athiĩte gũtetia mũbango ũyũ nyũmba-inĩ ya Afya House, na nĩ thutha wa gũtarwo nĩ speaker wa bunge Moses Wetangula kumana na mateta marĩa mokanĩtie na itua rĩu. From what I have picked from the video, there was no fracas, no one was injured, and the things to leave a public place, you cannot talk of Christmas. If I were you, in the interest of the image of your ministry and the public, I will withdraw that proposal. Honorable Speaker and honorable members, we've had you, and since the minister is a complainer, we are going to review the case, and if there is need for us to we are going to withdraw the case. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũkinyanĩria wa SHA Abdi Mohamed augĩte kuma kũrĩ a Kenya milioni 18 arĩa mandĩkithĩtio rungu rwa SHA a Kenya milioni 4 no tu makoretwo makĩrĩha noguo gũtithia mũheanĩre wao wa ũtungata ũyũ. This is the registration as at 27th January. Overall, we have registered 80 million. Paid up members are 4 million. Formal sector is 3.2. Informal sector is 876. And this is the biggest challenge in terms of the viability of the fund and how much more can you provide in terms of benefits. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna rĩrĩa mũtaratara wa SHA ũkoretwo ũkĩrutithio wĩra gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ mũingĩ kumana na mathĩna ma kũũkinyanĩria na kũũrutithia wĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Ongana kwa munini wa President Kithure Kindiki nĩ atũgĩirie wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza makĩria hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ amũkĩra motungata ma ũrigitani ma gĩkĩro kĩa igũrũ, kĩrĩa augĩte rĩu itanya rĩa thirikari nĩ kwandĩkithia andũ matanyihĩire milioni 50 mĩaka 2 ĩgũka. Arĩtio arĩ mũcemanio-inĩ na atongoria kuma kaunti ya Isiolo kũrĩa augĩte atĩ mũndũ oro wothe ũtarĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra mũbango wa SHA nĩ ekũrĩhĩrwo nĩ thirikari. Ona kũrĩ ũguo augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrarutĩra mũingĩ wĩra hatarĩ na itherũ kana gũkorwo ĩkĩethera ngumo ĩgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. As we speak, 18.5 million Kenyans have medical insurance. From 9 million to 18 million. Na bado, our target in the next 2 years is to push that figure to 35, 40, 45, and if possible, 50 million and above. So uchungu iko kidogo. Lakini na wewe, ukilipa hiyo pesa, arambe za medical zitapungua zile ulikuwa unatumia pesa yako mingi. Sidio? Number 2, wenzako wote majirani, una watu ya familia, kila mtu atakuwa na medical insurance. Ndagĩka 15 nĩcio ihĩtũkĩte kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie mohoro. Twamba tũikĩrie ona twacokerie tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũratarĩria kĩgirĩko kĩa atwarithia a nduthi kumana na ũici wacio mwena wa Ololua Kajiado. Twacokeria tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ kũraiguĩka mũkayo mũnene wa atwarithia a nduthi kuma gĩcigo-inĩ kĩoĩkaine ta Ololua mwena wa Kajiado ya Kĩanda kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũici wa nduthi iria itũmĩte jeshi ya nduthi mwena ũcio ĩremwo nginya nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Maabitha a borithi nĩmarĩkĩtie kũhithũkia nduthi 5 gũkinya rĩu iria iraiyĩtwo na kũhithwo kũnene na gũkuhĩ na kũrĩa itũra rĩrĩ. Riboti ĩno nĩ ikinyĩire metha ya ng'ano cia nduthi na kĩeha kĩnene atwarithia a nduthi rĩu makĩenda maheo ũgitĩri wa kũigana amu wĩra rĩu ndũrarutĩka
Toria Julius Kareithi wa Munene uria waneirie na atwarithia acio a nduthi aratarĩria. Matanya ma mutwarithio wothe wa nduthi Kenya handu ya aruma makoragwo ari kururumia nduthi yake na gwithukumira na thayu hatari kiagago indiriria mwatu uyu wa njuki wa uhiririo ndogo jeshi ino ya nduthi ni yumururukaga na matuko ya maingi gukinyira kihoto na kaingi njira cia gwitia kihoto giki ndikoragwo iri ya kururuhi ona kana kugirwo ngemi amugutire gituraga jeshi ya nduthi ta kuhatikwo nda. Ici ni ng'ano cia nduthi. Ololua Kajiado ya Kianda kuri na mbu. Oko iyo abaikio iguru muno. Mukayo wa jeshi ya nduthi uraigwe ko gitwikania kihinga-ini kia minyamariko iria matungitio ni turi anime aria manyitete migwate kio kiao na kwanje kumaiya nduthi. Kuri andu aigana ona mahuritwo nginya kurutwo magego nduthi keiyo na tureciria riu gaithirikari ngituteithia no tukene muno. Ira yo muno die maatwara ku tutakwa ndonaga game gima hau coach game gekora nduthi ni irwo na neho ndawochi leo ngina kama kaukarigo form ni reko. Tunabeba abiria wawili kwa boda moja, tuwe tunabeba abiria moja na mwingine anabeba. In case uwezi ukajua hawa watu wamekupangia nini. That sensation ambayo inafaa ifanyike ndio wanabodaboda ajue umuhimu wa track. Thogora wa kwigurira nduthi hari mutwarithia wa nduthi umanaga na kuima kunene na riria mundu atunyukithio muroyo ni makuaga ngoro kuona mici mingi hokaga umithio wa nduthi. The previous aiciara twanyitire twamarutire kwa mundu no ginya ona mwene ginya ndo icio no uraikara ku karigwa atiriri weri amukagira mbeca o mbeca no ndo ginya andu ake ara maraikara gwake. Tugeretie tugutwara complain kuria thini no tutire turona uteithio muiganu. Nduthire iwo muthenya ukona ringi mundu ni oragwo ugiagatigwo atari magego maundu ta macio. Thutha wa maundu gukorwo mahoreire kwa ihinda riu uici wa nduthi ni ucokereirie Ololua kuria nduthi itanyihiire ithano ireketie kuhithurira maabitha a borithi moko-ini ma gikundi kia ekinai aria mehotorete guita ngathi kio kia atwarithia a nduthi. Squad ya andu aingi iyo ni ngeni ya andu hihi kuma kuria turaciruta kuria kwa roni nginya riu guka ha stage ino turi no kona andu mari oirie no itu bado tuiyaga ringi no kwa mwe turio nao kana ringi ni andu akuma kuraihu no tutire twamenya specific ni amakoragwo although ungirora ta ici cia roni ni urikagia kuriho gakora ni athio nayo tugakorwo na kiuria muno in mind kana ringi uria waiya ni o umwe waria mararihagwo kana kurathia tetu. Borithi muone maugite gikundi giki kiraiya nduthi na gucitha kuraya na guku na makiria gicagi-ini kia Mukuru kwa Ruben Nairobi. Borithi makiuga matikureka waganu uyu ucokererie. Tumepeleka kotini karibu bodaboda 10. Hawa ni bodaboda wenyewe kwa makosa zao na recovery ni kama nusu ya hiyo. Pikipiki ambazo zimeibiwa hapa na kupatikana mahali kwingine. Vile vile pia tumeomba na tukatoa amri kwamba hata nyumba 10 na village elders pia waangaliwe tena kama kuna watu katika hawa wamezembea ama wameacha majukumu yao, basi tuwabadilishe ili tuweze kuwa na watu ambao wamejitolea na ambao watakuwa tayari kusimama katika mambo ya usalama katika eneo hili. Komanda wa borithi Kajiado ya Rugongo Tom Achia augite ni marikitie guikia ngono ekwirwo atatu aria magiritanitio na njama ya uici wa nduthi Kajiado. Tumejenga ushirikiano kati yetu na wananchi wote pamoja na bodaboda kwa kusudi ya kuangamiza tabia zozote ambazo ni za wizi, kuibia bodaboda pikipiki zao, na saa zingine pia inapatikana kwamba wakati wanaibiwa wanaumizwa. Ugendere oguo kunyitaga maiya kunyita no na akora ni megwitigira mona uria tureka ari angi no nginya tumahule tutingibanyita tuniki tumatwarire thirikari uguo no nginya tukamahe discipline taro matukora haria turethera mutu witu baratha-ini yao na borithi. Jeshi ya nduthi yugite ikunyitana na borithi kuhukia cieko ici na matigukua ngoro kururumia nduthi ringi amutamerithitie ndatigaga kuhanda. Cia nduthi kuma Ololua Kajiado ya Kianda kaunti-ini ya Kajiado njitagwo Julius Kareithi wa Munene.
Gimono Julius Karaithi wa munene tafarire ya mwanya ya ngano cia nduthi ni twacokerie na taukiro mwene ugu na muthi turarongororia horo wigi urugamiriri wa ithurano tucoke na thutha turori uria ithurano ikoretwo ikirugamirirwo guku thiini wa bururi wa Kenya kuma miaka ya kabere kana miaka ya gatene miaka-ini ya 80 hari mutaratara kana mubango wa andu guikia kura wetagwo mulolongo kana ithurano cia mulolongo andu maraga muhari hakaigwo bica ya andu aria marahuranira ituro itiganite cia ubunge ni ukuririkana hindi ya gatiba nguru gutiari na magavana maseneta ma MCA ithurano cia igire githurano kia bunge na githurano kia president kana uri gutongoria bururi bica ya igwo haria mbere na hena ithanduku aria mekwara raini iria ndaihu muno mundu ucio niwe ugukorwo ahotanite kwa muhiano ucio niguo mutatara uria wahuthikire hindi ya githurano kia mwaka wa 1988 ni ukuririkana hindi yo kiama gia KANU no kio tukiari kimwe bururi wa Kenya wari na kiama kimwe gia KANU na abunge macenjirie watho wa gutua bururi wa Kenya ukorore rungu rwa kiama kimwe mwaka wa 1982 ani ukuririkana thutha bururi kuona wiyathi kwa na ciama igire nene kiama gia KANU kiama gia KADU no thutha bururi kuona wiyathi giki gia KADU gikiingira thiini wa kiama gia KANU kwa kiama gia KANU gigitigara arikio kirigiki na kio giatongorire kwa hinda riu riothe ithurano ici ikihanika ri andu makiara muhari kana mutatara uria wetagwo mulolongo aria metagwo district commissioners aria kwa hinda riri moikene ta deputy county commissioners kana anini ama commissioner a county nio mari returning officer kana RO aria mari kwa commission ya IBC oguo ni kuga thirikari niyo yatabania ithurano na niyo yaroraga wagiruru wa ithurano icio na no yacokaga kwanirira maumirira oguo hatiari na wiyathi hari urugamiriri wa ithurano tumete haraya tungigakinya hau turi uria wari na muhari munene niwe wakoragwo ari muhotani uhoro wa kumakania ri ni ati muingi ni wacokaga kuinuka andu mara muhari ucio munene na makona muhari wa mundu ng'anie niwe uma munene koguo ucio niwe twirigiriire akorwo ari muhotani no muingi wacoka kuinuka tumeme-ini kana kameme-ini kana radio-ini magacoka kuigwa mundu uria hotanire ni ngurani no uria uma na raini nene uhara wa kumakania ni ati ona muingi ungiiguire mundu uria wahotana ni ngurani gutire maratathi mandikithagio gutiari na mutaratara wa maratathi undu kungiacokire guthio igoti-ini thutha ucio hatiari na kire twitaga na githungu record tondu ugitwara cira igoti-ini ni uthiaga na uira wa kuonania raini niwe kuhanaga uu aya nio mauma ingi no uyu niwe wanariirwo ari ta muhotani ona kuhana rogo maundu ni mahanie ta mekwanjia gucenjia utete wa ithurano nyingi wanjirie mwaka wa 1991 hau niho kana mwaka ucio nirio president Moi erire bunge reka itucenjie gatiba nigetha kugie na ciama nyingi na gukigia na ciama nyingi thutha wa president Moi kuhinyiririo ni andu guku thiini wa bururi wa Kenya kana ahoranani ya ihoto na nginya uteti guku bururi-ini nginya mabururi-ini mangi manene kwa muhiano bururi wa Amerika kuria uhoro wigi democracy wikireirwo na gikiro kinene muno githurano kire kirumirire mwaka umwe thutha ucio kia mwaka wa 1992 gikirugamirwo ni commission yetagwo ECK Electoral Commission of Kenya hindi yo yarugamirirwo ni chairman wetagwo muthuri wetagwo Samuel Kivuito ni mutigaire makomishona a ECK ona kuhana oro uguo commission ino ri mamorirwo ni president Moi we mwene koguo na gutuika ciama nyingi ni ciokire guku bururi-ini gukigia na commission ya kurugamirira na guthurima ithurano president uria wari kuo nowe wamuraga makomishona othe a ruhonge rwa ECK uguo ni kuonania hari makinya makinyukirio ona gutuika wiyathi ndwakinyire haria bururi watanyite ukorwo ugikinya haya gukigia thutha wa githurano kiu wota mutugo thutha wa miaka igana na thiini wa bururi wa Kenya ni kugiaga na bara hindi yetagwo province ya Rift Valley hindi ya githurano kiu ri na makomishona ni twatararia hau kabere mamurirwo ni president we mwene president Moi ni ahotanire na kura cigana 1,900,000 uria amurumireire ni Kenneth Matiba agire kura 1,000,004 Mwai Kibaki niwe wari wa gatatu ari na kura 1,000,000 na Jaramogi Oginga Odinga niwe wari na kura 900 uhoro ni ukoragwo ukiariririo muno gukiriga korwo
athuri ere Matiba na Kibaki aria mari namba 2 na 3 ni manyitanie ungiriganira kura ciao ni ukuona mangiari na kura iratemera milioni 2.5 so kwerikanaga korwo athuri ere ni marikanaire manyitane kura ciao cia gukorwo ingiari nyingi gukira iria Moi ari nacio undu ucio waya gukorwo ni ngiagarurire mwerekera wa uteti wa bururi wa Kenya na kaundu gaka ni kahuthikaga gukorwo gakira ateti cigo-ini itiganite angikorwo ni ateti ere maumete gicigo kimwe marahonera giturwa kimwe muno makiria giturwa kirigia president manyitane nigetha macokanirie kura ciao no hau tiho tuma hindi ya githurano kiria kiarumireire miaka 5 thutha ucio mwaka wa 1997 president ni etikiririe ciama cia uteti cia murema commission thiini wa ruhonge rwa ithurano na mihaka hindi yo ECK uguo ni kurania no turathiaga tukinyukitie makinya kuma haria twario haria hindi ya mlolongo githurano ningi kia mwaka wa 2002 kiu ni getugirwo arikio githurano kiria kiari na utheri na waragania thiini wa bururi wa Kenya hari ithurano iria ciothe ciekitwo mwaka ucio wa 2002 noguo mwaka uria president Kibaki akorirwo agithurwo na hindi yo nirio wathani wa president Moi wakinyire muthia gatiba ndia mwetikirite gukorwo kihuranira giturwa kia o president ringi ona kuhana oro uguo ni hari na amemba kana andu thiini wa kiama gia KANU monaga ihi President Moi no athi na mbere na kuhuranira giturwa kiu no na kewe mwene akiuga ni arenda guthie retire kana kweherera uteti hindi ya githurano kia mwaka wa 2007 ningi gukigia na ngarari cia maumirira ma githurano gukigia na bana ya thutha wa githurano PEV post election violence na andu makiria ma 1,300 magikua na angi makiria ya 700 magikorwo magithamio kuria maikaraga undu uyu ni wainainirie bururi muno uhoro wigie urugamiriri na guthurima ithurano ukianjia kwariririo guku bururi-ini na nginya mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ na thutha ũcio mwaka wa 2008 bunge ĩgĩteanĩria commission ĩrĩa yarĩ kuo ya kurugamirira ithurano na mĩhaka ĩno ĩretwo ECK na kuhagika ĩngĩ ya ihinda yoĩkaine ta IIEC Interim Independent Electoral Commission yarugamĩrĩirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ahmed Isaac Hassan mũthenya wa ũmũthĩ niwe chairman wa ruhonge rwa guthurima murutire wa wira wa maabitha a borithi IPOA IIEC ikiruta wira kwa ihinda no ningi thutha ucio ni ukuririkana tukihitukia gatiba ya mwaka wa 2010 gatiba ino nayo igiathirira kana ikiuga atiriri kugie na commission irugamirire na iyathite ya kurugamirira ithurano thiini wa bururi wa Kenya hau niho IEBC Independent Electoral and Boundaries Commission igithondekwo kana ikihagikwo mwaka ũmwe thutha ũcio mwaka wa 2011 mwaka wa 2013 nirio IBC yatabanirie githurano kia mbere rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 no ningi hari gathina kangi riu koumire tweherera haria horo wigie ciama nyingi tukiherera horo wigie mulolongo kana andu gukorwo makibanga raini kiria ningi kiaingirire thiini wa ithurano ni kwaga mwihoko na maumirira mwaka wa 2013 ni kwagire na cira thutha wa githurano gatiba ya mwaka wa 2010 hari ningi watho ngiathondekire ikiuga atiriri hari maumirira ma giturwa gia president kungikorwo na ngarari oro ciothe igoti itogeru nirio riagirire gukorwo rigithikiriria gutuithania na kuheana maumirira kana kuheana itua iguru ria ngarari iria iriho thiini wa giturwa kia president koguo mwaka wa 2013 gukigia na cira mwaka wa 2017 Shiro wa mwaka wa 2013 ni wateaneirio ningi hindi ya githurano kiria kiarumirire gukigia na cira wa gutetia maumirira rita riri gugituika kugie na githurano gia keri na tukigia na githurano gia keri mwaka ucio twathuranire maita macio maita meri ningi hindi ya githurano kihituku kia muthia kiria turekire no kwari na cira oro ringi uhoro uyu wa gukorwo kuri na macira thutha wa maumirira ma githurano ucio ni undu mwega tondu uguo ne kuonania ona amwe mataiganirite na maumirira ma githurano tutiacokire haria twari thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 uhoro wigie kurwa kumenana na nginya kuragana koguo uyu ni mutaratara mwega ona gukorwo ni gukionania andu matikoretwo na mwihoko kana andu matikoretwo na mwihoko na maumirira ma githurano haya tuthi hari githurano kia mwaka wa 2017 kiria ndirenda riu tukorwo tukirongoreria ni uhoro wigie
mwihoko uria tukoragwo naguo na bururi na commission ile rugamirire ithurano guku bururi-ini IEBC. Mwaka 2017 ri maratathi ma gũikia kura macabĩirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Ucio ni mwaka 2017. Mwaka wa 2022 ri maratathi macio ningĩ macabĩirwo kũrĩa mũciĩ wa Athens bũrũri-inĩ wa Greece. Macabĩirwo ni kambuni ikeneta Inform Lycons na mwaka 2017 magĩcabwo ni kambuni yetagwo Al Ghurair kuri mari metaga Al Ghurair. Kaundu gaka kana ithurano ici cierĩ ironania undu wiho munene muno ati ucabithia wa maratathi ndũngĩcabithĩrio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana bũrũri tũrigainie kana bũrũri ũrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Nĩ ũndũ wa ateti na ciama cia ũteti gũkorwo ikiaganĩra mwĩhoko kana igĩkũanĩra atĩ maratathi macio mangĩcabithĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ mũndũ waya gũthiĩ gwĩciria gũthoga maratathi macio mangĩcabithĩrio bũrũri tũrigainie wa Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi kana nginya Congo mabũrũri-inĩ ma EAC, mũndũ ahota gũthiĩ kũu ningĩ athoge. Koguo tukauma nja ya gĩtarũ kĩa Afrika nĩgetha tucabithie maratathi maitũ ma ithurano nĩ kwaga mwĩhoko, na ũndũ ũyũ nĩ wongagĩrĩra thogora wa ithurano na gĩkĩro kĩnene mũno tũgũkorwo tũkĩrongoreria thogora ũcio kahinda gatarĩ haraya. Tũringithanie thogora wa mũikio ũmwe wa kura gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri tũrigainie. Bũrũri wa Kenya rĩ, mũikio ũmwe wa kura thogora ũrĩa akoragwo aigĩirwo keheri kana atarĩirwo nĩ ciringi 2,000 tũringithanie na mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Rwanda mũikia wa kura ũmwe ahũthagĩra ciringi 112. Mũikia wa kura wa bũrũri wa Uganda ahũthagĩra 1,400. Mũikia wa kura wa bũrũri wa Zambia ahũthagĩra ciringi 600. Nigeria ciringi 1,000 na Nigeria akĩhũthĩra ciringi 1,000. Nigeria nĩguo bũrũri ũrĩa ũrĩ andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Ghana mũikia wa kura ũmwe akĩhũthĩra ciringi 890. Nikaniona bũrũri wa Kenya nĩguo ũrĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrĩ goro mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, no ti ithuĩ bũrũri ũrĩa mũtongu mũno. Ũndũ ũyũ ũhanĩkaga nĩ ũndũ wa Akenya na mũno makĩria ateti kwaganĩra mwĩhoko. Koguo magathiĩ kũndũ kũraihu, kũndũ kwĩhithĩte nĩgetha maratathi macabĩrwo kũu nĩgetha makorwo marĩ na ũma atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ bũrũri-inĩ wa India kana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Greece kũgeria gũthoga maratathi macio magĩcabithio. Mwĩhoko witũ ũikũrũkĩte kana wagĩte ũũ atĩ maratathi ma gũikia kura rĩ marĩ na maũndũ kenda ma ũgitĩri iria twĩtaga na gĩthũngũ security features. Kenda iratathi rĩa gũikia kura ũkĩringithana na mbeca iria tũhũthagĩra mbeca baribari iria irĩ na maũndũ matano marĩa magitĩire mbeca icio kana security features. Koguo karatathi ga gũikia kura kenda mbeca ciĩna ithano tu, na mbeca nĩcio igitagĩrwo mũno na nĩcio tũhũthagĩra oro mũthenya gĩthurano tũgĩtabanagia thutha wa mĩaka 4 kũringana na gatiba. Hau nĩho mwĩhoko witũ ũkinyĩte na ũgatũma gĩthurano gitũ gĩkorwo gĩikũrũka mũno kana gĩkorwo gĩkĩgĩa goro mũno ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Mwĩhoko ũyũ kũrĩ ũndũ ũngĩkwo nĩgetha wambambatĩre kana ũimbaimbe. Ũndũ wa mbere nĩ andũ othe gũkorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa ũharĩria wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha mĩbango ĩyo yothe ĩkĩhagĩkwo mĩena yothe ĩgakorwo nĩ ĩronire na ĩretĩkĩra atĩ harĩ na ũtheri. Na nĩkĩo nginya commission ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo ya gwethana na makomishona a IEBC yũmbĩtwo kuma kũrĩ honge itiganĩte ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra anyiti itemi othe torĩa kwahotekeka nĩ makorwo magĩkuruhanio harĩ mũtaratara ũcio nĩgetha tũtige gũtabania gĩthurano kĩa goro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩ gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika, na ti ithuĩ atongu mũno, ona ti ithuĩ akerĩ, ona ti ithuĩ a gatatũ. Ĩyo nĩyo taũkĩrwo itu mũthenya wa ũmũthĩ. Tũikĩrie ona twacokererie tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Twacokereria tũkũmenyithie ciĩgiĩ ũgayanio wa mbeca kũrĩa matũũra-inĩ. Kanjũ ya magavana ĩrenda mbunge ya Senate gũkorwo ĩgĩteanĩria mũtaratara mwerũ wa ũgayanio wa kĩgĩna ũrĩa wendekithĩtio nĩ commission ya ũgayanio wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ CRA.
kaunti 31 nicio ikunyihirio kigina kiria ikwamukira mwaka uyu riri kaunti 16 ikuongererwo kigina rungu rwa mutaratara uyu mweru. Otiga kaunti cia Tharaka Nithi na Laikipia gutire kaunti ingi kuongererwo kigina thiini wa kaunti cia Mount Kenya. Mbunge ya Senate niyo irigirirwo kuhitukia kana kuregana na mutaratara uyu mweru toria Mwangi wa Maina aratararia. Ona gutuika kigina kiria kiendekithitio kugairwo thirikari cia kaunti mwaka-ini wa kibesha wa thirikari wa 2025-2026 nikikuongerekana shiringi bilioni 30 kuma shiringi bilioni 387 nginya bilioni 417 magavana tia Kenu. Gitumi ari mutaratara mweru wa kugania kigina kuri kaunti uria wendekithitio ni commission ire tavaragirira mihang'o eno CRA. Mutaratara uyu ari wakana kuma riria thirikari cia kaunti cia thugundirwo na wirigirirwo kuhuthika kwa ihinda ria miaka 5 nginyagia mwaka wa 2030. Rungu rwa mutaratara wa kana ithimi cia kugayania mbeca inyihitio kuma ithimi 8 rungu rwa mutaratara wa 3 nginya ithimi 5. Gicunje kia 42 kia mbeca iria iguthie kaunti-ini gikugayo kuringana na uingi wa andu. Gicunje kia 22 ari mbeca ciganaine iria ikugairwo kaunti ciothe, na gicunje gia 9 kia mbeca iria iguthie kaunti gikugayanio kuringana na unene kana unini wa kaunti. Oho gicunje kia 14 kia mbeca iria kaunti ikugairwo gikurugamirira ikiro cia ukia. Riri gicunje gia 13 kia mbeca ciothe iria kaunti ikwamukira ikugayanio kuringana na mionere ya mbeca o kaunti-ini. Kuringana na ithabu riri, kaunti 31 hamwe nacio kaunti ciothe cia gitaru gia gatagati wa bururi ni ikunyihirio kigina kiria ikwamukira ukiringithanio na kigina kiria ingiramukirire rungu rwa mutaratara wa 3. No kaunti 16 ikugea na munyaka wa kuongererwo kigina kiria iramukirire mwaka-ini wa 2024-2025. Hamwe na kaunti iria ikuongererwo kigina ni Tharaka Nithi, Laikipia, Lamu, Wajir, Elgeyo Marakwet, Garissa, Isiolo, Kajiado, Kirisho, Marsabit, Nyamira, Samburu, Siaya, Taita Taveta, Tana River hamwe na Vihiga. Kaunti ya Kiambu enyihirio gicunje kiria ikwamukira kuma 3.17 nginya gicunje kia 3.14 na ikwamukira bilioni 13. Mbeca ici ire nini gukiringithanio na iria ingiramukirire rungu rwa mutaratara wa 3. Kaunti ya Murang'a enyihirio na gicunje gia 0.6 na ikwamukira bilioni 7.8. Ona kaunti cia Kirinyaga hamwe na Nyeri ni nyihirio gicunje kia mbeca iria ikugaya. Riri Kirinyaga ikwamukira bilioni 5.6, Nyeri bilioni 6.8, mugaro ya uria kaunti ici irerigagirira. Kaunti ya Nyandarua ikurirwo ni makiria ya milioni 200 mugaro wa mbeca iria iratanyite kwamukira. Riri Nairobi ikurirwo ni makiria ya milioni 600 akorwo mutaratara uyu ni ukuhuthika. Oho commission ino ya CRA igucoka ithabu-ini yo ringi kugaira kaunti cia Mandera, Wajir na Marsabit kigina kieru thutha wa igoti gwathana andu matarwo ringi kaunti-ini ici 3. Igoti riathite honge itiganite cia thirikari ihuthire ndari cia mwaka wa 2009 ikibangira kaunti ici ithabu o riothe nginya riria utarani mweru uricokerwo thiini wa mwaka umwe. Itua ria kana kaunti ni ikugairwo kigina kuhitukira mutaratara uyu mweru wa kana riri moko-ini ma bunge ya Senate. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Hogana kwa mutaratara wa kuhe mahiu njanjo ni uriguritio ni minister mweru wa urimi Mutahi Kagwe itura-ini ria Kisargei huku ni wodine ya Segera thiini wa kaunti ya Laikipia. Minister ucio wa urimi Mutahi Kagwe ni uritia Kenya kugia na mwihoko na njanjo ino, akiuga ni tafaneirio uthuthuria mwega na murikiru ne thondekeirwo oro guku bururi-ini turia Githui wa Wairimu aratariria. Atongoria guku ni manyitite mbaru itacukia ria thirikari ria kuhe arĩithia njanjo ino, makiuga ni njira njega ya kugacirithia urimi wa mahiu na gutigirira ni wagia na umithio na kuleta hizi madawa hapa. Tunasema shukrani kubwa sana hata katika nchi yetu ama kai wafukaji wote. Mbeleni tulikuwa tunapata shindano na ng'ombe peke yake, lakini sasa kusikia kwa mbuzi, kondoo. Minister Kagwe ni ahete arĩithia mwihoko wa njanjo ino, akimuria kumitikira ni amu ni ikirwo uthuthuria muiganu. So we want to assure Kenyans, particularly the farmers, livestock owners, livestock breeders,
to be reassured and to trust that we cannot go out of our way to tell them to use something that we don't believe in. Because what sort of leadership would we be? What sort of people would we be if we would tell people to use something that we have not checked, that we have not certified, that we are not happy with? Oho Mutahi augite gutire mundu ukuherwo mahiu make njanjo kia hinya no ningi akauga ati uria ukuraga mahiu mao maheo njanjo ni agukorwo akiga mahiu maria mariganetie ugwatini wa kugwatio mirimu. Hii ni maisha yenu jameni, ni maisha yenu. Wajua serikali haina ng'ombe, serikali haina ng'ombe. Ng'ombe ni zako, ng'ombe ni zangu, ng'ombe ni za yule mwingine. Kwa hivyo kazi ya serikali ni kusaidia sisi kushunga mali yetu, kwa sababu mali yetu ni maisha yetu. Mwanaini wake munini wa President Kithure Kindiki augite kinya riri ni riguteithiriria kuongerera umithio wa mahiu na makiria kwagirithia thoko ya njua. Augite kuona Kenya ni ya gatatu hari mabũrũri maria mari mahiu maingi gitaro-ini kia Afrika. Mihang'o ino ni iguteithiriria kugacirithia thoko ya mahiu na uguo arimi matibatie kumairiria ritana ria kuhe mahiu mao njanjo. Experts have told us that to get herd immunity for our livestock population in Kenya to be immune from diseases, you need over 80-90% vaccination. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu ni oritie areithia kuma kaunti iria iriganite na Laikipia cia Samburu na Isiolo metikire ona kuhe mahiu mao njanjo ni amu gutire mahiu ma gucoka gwitikirio kuingira kaunti-ini ya Laikipia matari mahe njanjo. Tafadhali kampeni ifanywe, watu wetu, majirani yetu ya Isiolo, majirani yetu ya Samburu, majirani yetu ya Baringo na pande ya Nakuru ifanywe ya kutosha ndio tuweze kuzuia magonjwa katika Laikipia County. Mihang'o ino itanyitwo gukorwo igitwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Githui wa Wairimo. Gũgĩna kũkũ hĩndĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku andũ marakinya o atano bamĩrĩ ngũrani thĩinĩ wa location ya Mareira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ morĩte na gũkinya rĩu matirĩ maroneka. Kĩriga kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie kũra gũkũ nĩ atĩ andũ arĩa morĩte nĩ agũkorwo tiganĩte kwanjia o mwanake wa kĩrathi gĩa form 1 gũthiĩ mũthuri mũkũrũ na nginya mũmbirarũ ũrakoretwo athiĩ ritaya mĩaka 2 mĩhĩtũku. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Murang'a gwĩtwo Joseph Wachira nĩ acereire bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ ũhoro ũyũ na gũtũharĩria riboti ĩno. Ũrĩte nĩ mũthuri wakwa. Nĩ Nyambura wa Njihia kuma itũũra-inĩ rĩa Gatuĩkĩra Mareira aihũrĩrĩirwo nĩ kĩeha aririkana mũthuri we Njihia wa mĩaka 55 ũrĩa mena twana twĩrĩ twa airĩtu hamwe orire o Dithemba ya tarĩki 27 na ndaigana gũcoka na thome. Ngĩciria tondũ kwarĩ thigũkũ-inĩ nĩ egũka, ngĩtinda Saturday aga gũka Saturday ũtukũ bado nĩguo ndarokire Sunday gũthiĩ kũmwetha na nginya thimũ ciake itiaingĩrire ndahũra. Kuma hau tũgatwarwo itũũra-inĩ rĩa Ndaragwa o gũkũ Mareira. Nyina na ithe wa Simon Kamau manyitĩte mbica yake kũrĩa nginyagia kũra gwake tarĩki 24 wa kenda mwaka mũthiru. Arĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 1 cukuru-inĩ wa secondary wa Mareira na gũkũ mũciĩ maikaraga na cũwe rĩa mũico. Nĩaumire cukuru hwaĩ-inĩ na agĩũka ngĩmũkora aikarĩte haha nja akĩnjĩra cũcũ nĩwe njetereire ũhe mbeca ngagũra ibuku rĩa homework. Ngĩmũria rimaga mbia cigana, akĩnjĩra ũngĩnengera ciringi 150 nĩ njega. Kuma hĩndĩ ĩyo Simon ndiacokire kũmuona rĩngĩ na kwarĩ mathaa ma thinacara hwaĩ-inĩ. Ndenda gũthiĩ kũgũra ibuku rĩa homework, ndarĩ na ndĩ thĩna niĩ ndonete naguo. Athiaga kũgũra mabuku gakĩra. Na kwa itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩtũ o gũkũ Mareira mũthuri ti David Gĩtaũ wa mĩaka 75 kana mũthũngũ ta ũrĩa oĩkaine gũkũ kumana na gũkorwo andĩkĩte andũ aingĩ mĩgũnda-inĩ yake ĩtiganĩte ya macani mwena ũyũ ona akĩorire tarĩki 27 Dithemba. Mweri 28 nĩguo ndaiguire nĩ arorĩrĩrio tondũ ena plot nĩ akoma Mareire nyũmba na rĩngĩ no akome ikombe akĩrĩ na nyũmba. Rĩu tũmenyaga ndarĩ rĩu twamenyire na thikũ iria twatĩ ndarĩ gũkuhĩ. Nĩ mũrĩmi ũtuaga rĩngĩ ta kiro 30,000
thiini wa mwaka uguo ni kuga thiini wa muthenya umwe ni akoragwo akihe factory itu ya ikumbi ta kilo 100 riu mundu ucio urite ni hathara nene muno kuri aikari marira. No uria onora makia aikari makiria ni Patrick Karanja uria nginyagia kuhuruka wira gwake miaka 2 mithiru arari muthigari wa mbiraru. Niwe waica ikuhi kura gugituika umire gwake tariki 7 mweri-ini uyu kwi rucini rwa thaa 11 na nginya umuthi ndaigana gucoka. Aikarite na jeshi miaka 35 na akaruta wira na ni hindi arokire kuhuruka enda miaka 2 kumba riria arahurukire. Ithuĩ nĩ tũmakĩte nĩ ũhoro ũcio na tũgakigeria gũkaya na makaya mothe nĩ tũthiĩte Kangarĩ na kuria kungi othe maretikaniria ici ti ciiko cia unyitani migwate iria rimwe ikoretwo ikioneka bururi-ini. Sifu wa Mareira akiuga ni makoretwo magiteithania na ruhonge rwa uthuthuria DCI kugeria kurigicura kiriga giki amwe aya othe morite thimu ciao ni ciahorire. Ona family ici igitegaga endwa ao mahoya-ini irerigirira ona honge cia borithi na cio thuthuria ni igwikirira kio ona makiria kumateithiriria gwetha andu ao. Kiribotera Inooro TV kuma Mareira Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Giwashira na riboti yo tukera riboti yo ya kia. Hena riboti ya ya gikeno ikaritura ria Mugumo mwena wa Lare gicugani kia buga kia Njoro thiini wa kaunti ya Naikuru. Ni makongoire guciarwo gwa ciana 4 hamwe muciine kwa Jonathan Mwangi na uria ni mutwarithia wa nduthi gicigo-ini kiu. Hamwe na morito maria family no icemanitie namo ari wagi wa iria ria kuonga ria kuigana kuma kuri nyina wa twana tou gatagati ka magi toria Robert Maina uria ni mwandikitwo wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru urio cereire mucio cio aratariria. Mugeni umwe thutha wa ungi kuma kuri atumia nginyagia arume nio makoretwo makiingira mucini wa Jonathan Mwangi. O mundu ari na kiondo kia guthukira family no kurumirira kiheo gia ciana 4 cia airitu. Aciari a ciana ici magitariria gikeno kiao makiuga mbere yo riboti ya ndagitari yonanitie ciana 3 indi thutha wa mutumia kuma Thieta. Mutumia uyu akorire ciana 4 cia ngenge. Ndiraturaga thia kiriniki ngero ndina ciana 3 no muthenya wa kugia ri nderirwo ndina ciana 4 ndarire tariki 31 December ndambia kumaka kidogo tonde tikindeteragira ciana 3 no ngiuma Thieta nderirwo wina ciana 4 ngikiuga ni sawa. Ni gikeno kinene muno na gukorwo ati ona ni undu utari wecirio na undu utari wa kinya kugia meciria-ini maitu undu yani urakenia ngoro yakwa ona ndarora twana tu ukaigwa tu gukena ukaga kuona nginya maundu kana mathina ukona tu okirathimo kuma kuri morito ma gucihumba kuinaini utuko ciarira riu thina uyu ugikirira hari kuongithia muironga na matena na ikaga na kuigania challenges iria cieho ni gukorwo tiraigania karia miena ta ya mirire ikarehe ka challenge kidogo utuko twakurira turiraga tuothe ibida gitukire turi ithuothe tumainainie makire. Mundu ungiigua mundu wa wendi mwega kana mundu ungienda kuhutia gicuri nake no arathimwo arehe ng'ombe muci uyu ciana ici cione kindu cirikamagirwo tondu nyina ndangihota kuhunia ciana 4. Aria mageneire muci uyu makiruta thirikari mahitia kumana na kweherio kwa mubango wa Linda Mama thutha wa mutumia uyu na ciana ciake 4 gukorwo arakwamite thibitari-ini munene wa Naikuru kumana na garama ya thibitari. He hindi twana program yetagwo Linda Mama na ni ateithagia ciana ta ici muno tondu ni nditi nene muthuri toyo etwaraga boda boda ahetwo ciana 4 nginya marhi haria thibitari no nditi na turakihoya thirikari kono igue tu icokie kamubango ta kau kari kuo ka Linda Mama no gateithia andu taya. Mwana onekaga wa muciari riria muciari aragieka nake munini no arikia kwarahuka na kugimara ni atuikaga uteithio he itura agatuika uteithio he bururi ona thi yothe. Ngemi cia kairetu ikoragwo ire 4 indi mucini uyu mwena wa Mugumo ngemi ici ni 12 thutha wa family no nini kurathimwo na ciana ici 4 handu-ini ha ceceni ya Inooro TV kuma Mugumo Rare Njoro thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina na tugicokereria
feki ya KCB kuruguria matereba aria makanyita itemi mashindano-ini ma ngari ma WRC mweri wa gatatu. Oya kanya gaka twina special offers ari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurira thimu 0746 667456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Iharoini na kufegia KCB ni ruguleti matereba Karan Patel, Nikhil Sachania, Tinasha Gatimona, Evans Kavisi areme gukoro makirirukie federa ya fegio hede ya mashindano magari ma WRC maria magatafani mweri wa gatatu. Matereba marugamirirwo na kigena gya shiringi milioni 23 iria igukuruhania meharĩrie mao oro ũndũ ũmwe na ngari iria magakorwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa mashindano macio. Fegino nĩ ithiĩte na mbere na kũrũgama na mahenya maya mwaka wa gatano kĩrũmanĩrĩrio makĩhũra mashindano macio njeki na shiringi milioni 209 rĩrĩ megũkorwo magĩtabanio. As we talk about Safari Rally in March, we also take cognizance that we will be inviting KCB and other partners to also participate in CHAN and AFCON as part of the private sector engagement. This year, we are announcing a renewed sponsorship towards 2025 WRC Safari Rally. The bank has put aside Kenya shillings 209 million towards this. Hau nĩho tũgũkinya mũthia mohoro maitũ mataũkĩrwo tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ gĩa na ũtukũ mwega mangĩ nĩ kuma mũthenya wa rũciũ kuma rũcinĩ nginya ithaa ta rĩrĩ hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki tuma hamwe na Tracy Wairimo arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko o rĩngĩ gĩa na ũtukũ mwega.